Mũrĩega, nĩ ndamũgeithia o harĩa mũndũ arĩ, akinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũhe ũhoro wa maũndũ marĩa ndahĩtũkĩire hĩndĩ ĩrĩa ndokire kwa Mwarabu, ndĩ mũgeni, no ndiakĩrĩ mũgeni mũno, tondũ ti rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Mwarabu, nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ. No Mwarabu ũyũ ndokire gũkũ gwake, nĩ ndakorire maũndũ me ngũrani na kũrĩa ndarĩ rita rĩa mbere. Na nĩmo ndĩrenda kũmwĩra tũmaũndũ o tũnini. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire, ndokire mwaka wa 2019, December. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire gũkũ, kwarĩ mũcimo wa heho, koguo nĩ tũiguĩte heho ĩmwe nyingĩ mũno, tondũ twokire tũkĩrara Dubai, tũgĩcoka tũgĩkinya Saudi mũthenya ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twakinyire obici nĩ ndakorire mũtumia ũyũ wa gũkũ, nyandĩkĩtwo madam, anjetereire na mũthuri wake, na magĩũka makĩnjoya. Thamiri ya mũndũ, Ngai nĩ ateithagia mũndũ, tondũ gũkũ kwendaga mũndũ ũrahoya mũno. Ndaiguithĩkire thĩinĩ wa thamiri yakwa mũtumia ũtarĩ mwega, no ngĩra Ngai andeithie kũũmĩrĩria, tondũ korona nĩguo yakoretwo yambĩrĩria kũingĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire, ngĩgĩkinya gwake nyũmba, ambire agĩita nguo ciakwa thĩ mbagi. Aita nguo ciakwa thĩ mbagi, akĩribariba ĩmwe ĩmwe. Ngĩmũria nĩkĩ aretha, akĩnjĩra atĩ arenda kuona nĩkĩ. Nguo iria ndagĩkuĩte ndakirite, ndakuĩte nguo iria twĩkĩraga cia kawaida Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa aciribaribire rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ menye ndoka kũruta wĩra, ndinoka kwĩonania. Ngĩmwĩra ona niĩ nĩ ndĩramenya ndoka kũruta wĩra, na nĩkĩo gĩatũma nyume gwitũ njũke gũkũ kũrutĩra wĩra. Nĩ twakĩambĩrĩirie tũgĩkĩrutithania wĩra. Ndakinyĩte ithaa rĩa 4 cia ũtukũ, na kwarĩ na heho ĩmwe yarĩ nene mũno mũno. Haya, niĩ ndaheirwo chipo ithatũ, na kakũkũ kaigana ũguo, karung'o na mũgate ũmwe. Ngĩgĩthiĩ toro, ngĩgĩkoma. Mũthenya ũngĩ ngĩgĩũkĩra, ngĩkoma nĩ ndatigĩte ndoro mawĩra marĩa ngokĩra kũruta rũciũ, na ngĩgĩũkĩra na ngĩkĩruta mawĩra. Na ngĩkĩnyua cai, gũkũ tũnyuaga turungi, andũ arĩa me Saudi nĩ aira a ũhoro ũcio, tũnyuaga turungi. Ndagĩũkĩrire na ngĩkĩruta wĩra oro wega. Ndaruta wĩra na ngĩkĩrĩkia na tũgĩgĩthiĩ na mbere na tũgĩgĩikarania oro wega. No nĩ akoragwo agĩ shout. Ngĩmwĩra niĩ ndicautagĩrwo, ũnjaragĩrie kahora tondũ nĩ njiguaga na matũ makwa nĩ maiguaga. Ũguo ngĩnjarĩria kahora nĩ njiguaga. Na tũgĩgĩikarania wega na tũgĩkĩrutithania wĩra. Nĩ ndecirĩtie ũrĩa ingĩcenjia nyũmba, tondũ mũtũrĩre nĩ wathire ũguo ũkĩtuĩka mũritũ. Ndirĩ mũndũ ingĩra, ndirenda kwĩra bamĩrĩ yakwa Kenya, tondũ nĩ mekũgĩo nĩ stress, na Saudi kwĩ maũndũ maingĩ mũno moru. Koguo nĩ ndeyũmagĩrĩria na ngagĩkirĩra, nayo korona nĩguo yakorirwo yaingĩra. Naguo korona hĩndĩ ya ingĩrire rĩ, nĩ mũkĩwĩra stii ũrĩa wothe kũrakĩhanaga, gũtikĩrĩ mũndũ mũgeni na maũndũ marĩa marastii mothe marakĩhanĩkire. Twacokire tũgĩthamĩra nyũmba-inĩ ĩno rĩu tũrĩ gũkũ rĩu tũraria thaa ici. Nyũmba ĩno nĩ ya rumu 14. Ndarutire wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩigua rĩu niĩ nĩ ta ingĩkua kana nĩ ta ingĩgũrũka. No Ngai nĩ akĩndeithirie nginya rĩu tũrakĩaria oro thaa ici. O tũthiĩte rĩ, nĩ atindaga akĩnjĩra ũhoro atĩ ithĩramu nĩ rĩega, maũndũ maingĩ. Na ngakĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ ndokire gũkũ kũruta wĩra, ndiokire gũcenjia ndini kana gũtuĩka ndini kana kĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ wa Ngai, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, no ndirenda gũcenjia, ndirenda kũingĩra ndini thaa ici. Agĩtindaga akĩningĩrĩria, agatindaga akĩningĩrĩria, na ngĩrega na ngĩrega biũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ okire. Ndonire kairĩtu gatũmwo, gagĩũka gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nderwo njĩkĩre makuo mangĩ twĩkĩraga mairũ, metagwo abaya, atĩ njĩkĩre abaya, atĩ ndwarwo nĩ mamu wao na baba wao, atĩ kũrĩa gũtuĩkagwo ithĩramu. Niĩ rĩ, mangoririe ũguo off guard na ndarĩ riko, no ngĩmenya, ngiuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa mũtheri augaga rĩ, usikatae wito kata uiti walo, ngiuga nĩ ngũthiĩ kũigua nĩkĩ ndĩrerwo. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkinya kũu, nĩ ngĩgĩtwarwo obici na ngĩgĩkinya na ngĩgĩkora mũndũrũme mũ Philip
been modrome ucio ri akikindariria uhoro wa dini na githiramu na maundu maingi na ki na ki no nini de hau ni deraga ngai mwathani undaithie uri akwira andu aya tondu andu aya mwathani ni wa onawe nona ni kungorerera mangorerera oro uguo of god na ngai akikindaithia na ngikimerora ndakimerire na ngigitaithukia mutego-ini ucio ngĩgĩteithũkia mũtego-inĩ ũcio rĩ nĩ mandindĩrĩire mũno ũrĩa ngũtuĩka mũithĩramu ngĩkĩragwo atĩ ithĩramu nĩ rĩega mũno atumia a ithĩramu matirutaga wĩra tondũ atĩ gwa ithĩramu atĩ anga nĩ kũrĩkoragwo anga na kĩ atĩ makoragwo marĩ atongu na makoragwo makuhĩrĩirie ngai ti ithuĩ tũtikoragwo tũkuhĩrĩirie ngai maũndũ maingĩ magagĩthũkĩrĩria I hope nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ merwo ũhoro wa ũithĩramu na magakĩigua ũrĩa mathũkagĩrĩria ũhoro wa Christians na nĩ mathũrĩte Christians muno ni magithukiria na magithukiriria na nie ngikimera asa kwa tha icio ri ndingigitikira tondu wa maundu makwa personal matingijitikiria tha ici gukorwo ngituika muithiramu na ngimera ni ngidatuika muithiramu ri kwa tha ici ri nie ni nguthi kuingatwo ni muthuri wakwa tondu muthuri wakwa ti muithiramu na nie kunjuria kana ndathire kuruta wira kana ndathire kwambiria gutuika ithiramu kugo ndingitikira tha ici ni kwamba nyambe ndiciri uhoro ucio na rĩu rĩ ngĩkĩrwo tũgĩgĩtigana rĩ ngĩũrio nĩkĩ kĩratũma ndege gũtuĩka tha icio na ndiũĩ kana rũcio nĩ ngokĩra gũkua ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kana nĩ ngokĩra kana rĩngĩ nĩ ngakua ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndigũtuĩka tha ici ona kana nĩ ngakua rĩ gũkua na gũtũra mũrũ cikorwo guoko-inĩ kwa ngai kana nĩ ngakua kana nĩrĩa gũgathiĩ rĩ ndiũĩ ũhoro wa rũcio ndigũtuĩka ũguo ndigũtuĩka mũithĩramu kwa kahinda-inĩ kau rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩtiganaga rĩ nĩ ndaheirwo mabuku me haha ona ndirĩ ndamathoma ona ndirĩ nĩkĩ makoragwo gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ atĩ njũke ndĩmathome nĩ ndĩrĩtwarwo nĩ ndĩrĩcoka thiĩ ngatuĩke mũithĩramu ngĩheo mabuku maya I hope nĩ mũrarĩona wega rĩrĩ rĩandĩkĩtwo The Muslims Believe rĩrĩ rĩu ũguo na rĩrĩ atĩ my great love for Jesus led me to Islam rĩu nĩrĩo rĩu na rĩrĩ narĩo rĩrĩandĩkĩtwo natural blood of woman maũndũ marĩa ũtabatiĩ gwĩka hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũithĩramu aka ũngĩkĩhoya ndikĩũĩ na rĩrĩ atĩ na religion the true religion maya mau nĩmo mabuku marĩa ndaheirwo atĩ njũke ndĩkĩmathome nĩmo maya na nĩ mabuku mana nĩ mũramona ũguo nĩ mabuku mana ũguo na magĩkĩtio haha karatathi-inĩ gaka mũrakĩona ona konoga ithĩramu na kandĩkĩtwo na kĩarabu njuĩ ũrĩa karakiuga niĩ nĩ ndaregire na hĩndĩ ĩrĩa ndaregire rĩ niĩ nĩ ndagĩũkire namo na ngĩkĩmaigua harĩa ndamaigire ona ndamaruta tha ici tondũ nginya mena rũkũngũ na ndingĩkĩmathoma niĩ hakwa niĩ personal nĩ ndakĩinũkire na tũgĩũka na tũgĩgĩikara mũthenya ũngĩ rĩ mũtumia ũyũ nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ atĩ tũtaingĩrĩte Ramadhani atĩ nduĩke mũithĩramu atĩ nĩgetha ndĩhinge ndamwĩrire ndingĩhota gũtuĩka mũithĩramu tondũ nĩ njũkĩraga kũruta wĩra ndĩrĩrutaga wĩra atĩa itarĩte akĩnjĩra atĩ andũ arĩa othe manoka gũkũ gwake maindo iria ciothe cianoka gũkũ gwake cikoragwo cirĩ ithĩramu na cirutaga wĩra ũguo ngĩmwĩra maindo icio nĩ icio ciĩtagwo ũguo na niĩ nĩ niĩ koguo tũtingĩtuĩka ũndũ ũmwe na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhanana na maindo icio na tũgĩgĩtigana ũguo na ngĩmera hĩndĩ ĩrĩa yakinya ya gũtuĩka mũithĩramu rĩ nĩ ngatuĩka mũithĩramu rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Saudi kwĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩmakaga kũgeria ũngĩkorwo nĩ mambaga gũthimania mũndũ makona ũrĩa ũkoragwo na makona ũriku wa ngoro yaku ũhũthũ wa ngoro yaku no makwagagie na maũndũ maingĩ mũno tondũ andũ aya ti andũ ega na nĩ makoragwo mamenete Christians nĩ makoragwo mamenete Africans ti andũ ega naturally mũmbĩre wao ti andũ ega gũkũ kwendaga mũndũ ũroka ũke ũnyitĩte Ngai waku na moko ũmwĩre niĩ mwathani twathiĩ nawe ũndongorie na ũndeithagie na ũndeithagie gwĩtiria mogwati marĩa mothe makoragwo Saudi ma Saitani tondũ gũkũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ona kwĩ maroho maingĩ mũno mathamakaga gũkũ na rĩu rĩ
niere dire dimni dinoka hakofi garden yonemo no niere ni dekire my research yakwa na ngikiona uri andonire na ngikiuga atiriri reke ni njikare o uri ngoragwo to ni njitikitie ngai reke njikare o uguo ngoragwo na ni ndinauga ithiramu ni riuru na ndinauga kwi dini njuru nemwe no mundu ri mundu emenye haria we mwene no kugo ndukae kugeria kuhenio ni mwarafu ndukae kugeria kuhenio ni muithiramu tondu na no akuhenie ni arakuongerera mbeca o hindira ni maheni ati nigetho tuike muithiramu na no akwirire maundu maingi muno tondu nie na nderetwa ati wona ndatuika muithiramu ni nguheyo iheyo atanga ni nguheyo handbags ndamuririe handbag yura he handbag ni kini gutuika muithiramu hau ungihota kuhe handbag ati nie ni ndeciririe ati riri no akorwo he kindu kiria kiari behind gutuika muithiramu nigetha heyo bagiri he kindu kiria kiari behind bagi iyo koguo ri nie ni ndaregire na riu kumutigira hau na ungikorwo ni rita ria kuria mbere kwirorera channel ino ya ngururi yangu no subscribe nigetha wiroragire video citu nyingi iria turi kurehagira cia o muthenya maundu maria marahanika bururi-ini witu wa Kenya na guku Saudi Arabia na kuria kungi kuingi na ngai wa muone gukurathima na murathimo na mugie na hwaini mwega. Thank you. God bless you.